Kamenya twiharirie guthie kuria ihaaro-ini ngumenyithie uria ciana cia atumia kiumia kiu aciragitindire ikigarikana kuria ikerekaine ria keriria tabarira ino ya metameta cia mathako ngoragwo na mugeni na umuthi ni gukorwo na mugeni haria tugikorwo tukiaririria uhoro wigie mbitika cia guku bururi-ini kuona ati Harambee Stars ni marathire kuria mwena wa Qatar na maraikorwo makihota mbitika yao ya kiurata maraikorwo makihura aria maikorirwo makinyita ugeni mbitika cia World Cup team ya Qatar urikanite team ya Qatar yakorirwo ikirutwo na mbitika ciao cia mbere maikorwo magithie na kamaikorwo makirutwo ngaragano-ini cia World Cup na Harambee Stars ni ronanirie angikorwo no makorwo makiingira mbitika-ini cia World Cup no mahote gukorwo makihura team ya Qatar oninge team ino ni raikorwo gicoka muthi wa Iran na kuria maundu maingi ni mathiete na mbere kuhanika muthenya wa umuthi Kabeberi Sevens ni rahanika guku county-ini ya Nairobi na gikori county-ini ino urikana ino niyo mbitika ya mwisho ya guku bururi-ini ya mbitika cia rugby kana mubira wa gonya uguo ni kuga ati national circuit muthenya wa umuthi ni ciekirwo pause nginya mwaka ukite ningi no guhaririirie uro wigie mbitika cia UEFA Champions League andu acha isine you can't relate but we okay Niguhariria uhoro wigie mbitika cia Champions League ninge KPL nigakorwo gicokereria atariki 16 kuona ati kiumia giki ani magithiete kindu gitagwo international break uguo niguo tukimetaga na ninge ndeto ya keha ni ati ni tugitigitwo ni mwandiki wa mathako kana sports journalist wa kuria nyumba ya mohoro ya Capital mundu gutwa Sean araikorirwo akireketie kana neraikirikirie gukihuruka na tugatumira family yake rambi shitu na kuma kuri sports fraternity tukathikorwo tukimera pole sana nigutigwo ni mwendwa wao mundu gutamiri mara na ikorwa akiheria mbitaka-ini iria igitanyitwo gukorwo ikiambiriria thutha wake gukorwo akiuga aikorwo akiuga na gukorwo akiheana gitumi ya we gukorwo akiyeheria mbitaka-ini ici team ya hit squad kana team ya mbitika cia Gold onayo ni thiete na mbere kwihaririria Harambee Stars onao nimeharireirie mau no mamwe wa maria ngikuhaririirie riu jitikira ukorwo gikira ciarafano ukorwo ukigucia njongwa yaku gutarie imwe kwa imwe nginya ihaaro-ini na kuhinda rire nyambie Moro wigie kana na nyambie na mbitika cia Kabeberi Sevens ile ikihuritwo njeki-ini kia ni kambuni ya Kamari ya wigithia wa Kamari goko bururi-ini ya Sport Pesa na ningeti kana kambuni ta CIC Insurance onao ni magiukite ukorwo makimahura njeki kibesha ni thabitika ici ikorwo ikihana kana mbitika ici ikorwo igithakwo kuria akirinikia RFUEA grounds guko ni county-ini ya Nairobi akuria mbitika ici ni cia mwisho cia ukorwo kana ni mbitika cia mwisho fium cia national circuits kana ni mbitika cia mwisho cia gibururi atukorwo tukiamukira report iyo yoria maundu ma uheani uyu wa besha maraikorirwo magiikara. And you can see this in how the tournaments have also progressed in this year's National 7th Circuit. The fact that many tournaments have managed to progress, teams have managed to still put out their best squads forward despite being called up to the national teams and have a very good tournament. And I think, you know, the very last tournament last weekend in Eldoret is a testament to what happens when you expand the game out. The fact that players who get called up to the national team, the quality of the rugby does not get affected, but more importantly, it opens up the tournament. Ago, when we were thinking of coming back into rugby, we never pictured it would be this successful. So it was a very bold move to make, and decided to take up the title partnership. We were aiming that the sponsorship will go a long way in growing the talent that we have locally. Now, why is Sport Pesa and rugby? The marriage or the relationship goes back a couple of years, but then beyond that, of course, we've been the primary partner of the Shujaa, and we decided to go over and beyond the sponsorship that we had to now become the growers and the supporters of the local talent. Really grateful for the opportunity to sponsor again and to feature within the circuits again, because as a tenant of Tusker, we really focus and plan to grow, or we have always grown and supported talents that is growing in Kenya.
na tũrĩ ici ciĩgiĩ mbĩtĩka cia Kabeberi Sevens team ĩhabataga ngaragano ici ĩrĩ team ya KCB nĩmeranĩire gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani mbĩtĩka-inĩ ĩno ya mũico makĩria kũrĩa magĩkoretwo magĩtwarana haha kwa haha na team ya Kabra Sugar. Nyabara wa team ĩno mũndũ gwĩtwo Amonde nĩakoretwo akiuga atĩ imwana ciake nĩmũkenetie nĩ ũrĩa igĩthakĩte ona thengia wao gũkorwo makĩakwandĩkithia ũhotani mbĩtĩka-inĩ iria ciahanĩkire mwena wa Eldoret, mbĩtĩka iria cirananĩtio TSAP Sevens. Na tukiherera icio cia mubira wa gonya kana niguo witagwo rugby, tuigirire mbĩtĩka cia mubira wa golf kũrĩa ciana ikĩrĩ thĩ wa mĩaka 13 nĩiragĩkorirwo igĩthiĩ kĩongo gwa kĩongo na kwĩmathĩra point 81 noguo iragĩtũma magĩthiĩ kĩndũ gĩgĩtagwo playoff kana gũthaka marĩ erĩ nĩgetha magĩkorwo magĩcaria mũhootani. Mbĩtĩka ici iragĩthakĩirwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Muthaiga Golf Club. So I played quite well. I got 3 birdies and quite a few pars. Although on number 17 I didn't do so well and I 4-putted, which sort of let me down, but that was okay. And I tied at 81 with Kanana. So I went into a playoff with Kanana Mathomi at 81 gross, and then so we tied on the first time we played with a par, and then I did a nasty hard fade slice push, whatever you would call that, to the number 1 tee box, so it's quite far off. And by this point I was really nervous with jitters, and so I took my 52-degree wedge, my gap wedge, and there was a little gap between the tree, above the tree, 2 trees. So my dad and I decided that I would go through there. So I was on an uphill lie, and I took my 52 wedge and I just hit it so hard out, and it landed within 8 to 10 feet, which was probably one of the best shots in my life. And then I 2-putted from there and Kanana 3-putted, which means I won the playoff and this competition. My play today wasn't the best, but I had an eagle and a few birdies, so I think that saved me a bit. But I knew that around the greens I would have been way better. So the two playoffs were actually really nice, and they were also my first playoffs. I've never played a playoff before, and I like the pressure. Haya no akigwa ciana igĩthakaga golf gĩthũngũ marakirekereria we went head on head. Tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre mbĩtĩka-inĩ cia hit school kũrĩa timu ya bũrũri wa Kenya nĩmakĩrĩkĩtie kwambĩka mazoezi kana marakĩrĩkirie gũkorwo makĩharĩrĩria rĩu na rĩu mecemba gũkorwo magĩthiĩ gũkarangana mbĩtĩka iria ikĩrĩ mbere wacio kũrĩa meranĩire gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega na kũrĩa mĩaka ĩthiĩte kana mĩaka ĩrĩa yarĩ ho nĩmakoretwo magĩka wega mbĩtĩka-inĩ ici. Imekuwa mazoezi mzuri, tumejifunza mengi tactically na technically, na natumaini kwamba wachezaji wetu wataweza kutumia hii experience katika mashindano yajayo ya kwanza ya Olympic qualifier. Makocha wamejitolea kabisa. Tunashukuru serikali kwa kuwa na mpango huu ambao umetuwezesha kupata na kulearn mengi kwa muda huo mfupi tumekuwa hapa ya Cuban boxing culture.
So tunatumaini kwamba tutaweza kuwa na matokeo mazuri na kufuzu kwa wachezaji kadhaa. Tumelearn vitu mingi sana na wa Cuba. National team Cuba hapa si mchezo wa kupoa, makocha wao wako poa pia. Wamefurahi na sisi kwa sababu discipline ilikuwa juu, timu yetu ilikuwa juu. Kwanza nataka kushukuru timu yetu yenye tulikuwa nao, maboys. Mimi nilikuwa sana na maboys ambaye coach ameona discipline yao ilikuwa juu sana. Wa Cuba wana learn more about skills. Ambaye coach alituambia ambaye unapata rushes wanatumia power sana, but they use more skills. So your skills ndio at least ametufunza. We have learned more of technique wise on how to work on our footwork. Most probably that's the main thing we have learned here. We have to be light on our feet and more on reflexes, how to avoid punches and defense. So I think those will help us much as we go to our qualifiers. So the team is prepared and we are really focused on qualifying. Haya, tukithie na mbere tuigire bitukana tuigire kiamba-ini kihabata kana kirugamagirira andiki a mohoro a mathako kia SJack manyitanire na kambuni ya LG ni marakorirwo magituga Aldrin Kibeta urai korirwo kia kana aikorirwo agifunga bao nyingi na guteithĩrĩria cukuru wake bitukana-ini cia mathukuru ma secondary iria ciahanikire mwena wa Kakamega. Kibeta araikorwo kana netanyitwo ukorwo agithie academy ya mathako mwena wa na bũrũri-inĩ wa Spain na kuria akiugĩte ati akiheo gĩkĩ kĩa SJack nĩ gĩkorwo gĩkĩmũhe motisha kana gĩkorwo gĩkĩmũhe gũkorwo akĩrutanĩria makĩria ũrĩrĩ aragĩthie bũrũri-inĩ wa Spain. Match performance in the field has given us a fruitful and prestigious award today. He was not only the top scorer of the competition, but he played a very important role in helping St. Anthony's School secure the national title. His exceptional talent, you'll all agree with me, and the leadership he portrayed in the field earned him the vote of being the most valuable player. So we would like to congratulate you for that, and we believe in you, even as you transition to Europe, to your sports academy. We believe that you'll bring more awards to the country. That we are going. So hongera once again, and hongera to all the other people who are on that list, because it was a very, very tough decision, but a decision was made, and that decision is here to congratulate again and to say this is a young budding talent. Sasa ni wazazi waendelee kumsupport, and for him, he continued to balance his academics and will continue to be that star of a performer. It's a special gift. More. Finally, I'd like to appreciate all of you who are here. I thank you for the support, my coach, Mr. Mayoyo, my parents. I thank you all for being here. Atagalia na mbere minister wa mathako guku bũrũri-inĩ Ababu na Mwamba nĩ ũrĩtie gũkorwo agĩthondeka iharo nĩgetha imwakana andũ njĩthĩ aingĩ makorwo makĩenda na gũkorwo na wendi wa gũkorwo magĩthaka mbĩtĩka ici. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Ababu gũkorwo akĩranĩra atĩ nĩ gũkorwo agĩthondekithia iharo gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha ikorwo igĩkinyanĩra ikĩro. We believe that the electoral code that should be put in place should be done in conjunction with FIFA and with all the stakeholders. We also believe that the only way we can go through this saga is to have a general assembly of the members of Football Kenya Federation. That one can only be done if there is a notice that should be in place as soon as yesterday. And the main agenda of that General Assembly should be football election. What we are asking for is for a polite message to the Cabinet Secretary of Sports to hold a stakeholder meeting and find a big breakthrough for the purposes of holding an election by February. And for us who have played football
the national team, FC Leopards. I think we are not being utilized enough. So that's our cry, that if we can be part of the whole system, developing the kids, developing football in Kenya, I think it would be a plus for us legends who have played, and we feel part of the government, we feel part of the sport. Kama former players, we have been in the call for a very long time. Federation zote ambazo zimekuwa mbele yetu hawajai kutushughulikia zote, mpaka hii ambayo ni ya Nick Mendwa. Tumekaa nje, tumeweka kichwa ndani, imetolewa, tumeweka mguu, imekanyagwa. Hatuna turia oici ciĩgie mathako na kana turia oici ciĩgie iharo kuria mwena wa Kirinyaga, kĩharo gĩa Kĩanyaga nĩ itanyĩtwo gũkorwo gĩkĩambia ũũ nĩ thutha wa arĩa makĩhetwo kandarathi gũkorwo magĩkinyia kũu nĩgetha makorwo magĩthondeka kana makorwo makĩrora ũrĩa kĩharo kĩu gĩgwakwo. Ũũ nĩ thutha wa aikari kana thutha wa aikari gũkorwo makĩũria gavana wa igũrũ aikorwo agĩthondeka, nake mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩrĩa aikorirwo agĩthiĩ kũu nĩ aikorirwo akĩranĩra atĩ kĩharo kĩu no nginya akĩrĩkorwo gĩa gũtuĩka gĩa gwakwo. Acha nijibu mambo gavana wetu amesema. Ya kwanza ya stadium, ukiweka milioni 100 nitamaliza hiyo stadium. Tumalizania hapo. We have a presidential directive in terms of looking at how we can complete the stadium in collaboration with the county. So we've just come here as a team to make a preliminary assessment of the size of the stadium, proposed facilities which can come in, any other ideas which you can help to make this a standard facility. Murarikana High Excellency nĩga kwera kũria mũnene wa bũrũri President William Ruto athondeke stadium ĩno ha Kĩanyaga, na nĩ ararũmĩrĩra ũhoro ũcio mũno gavana witũ, na rĩu ũmũthĩ twĩna team ĩyo mwaigua yuma haha na nĩ moka mona kĩwanja gĩkĩ ũrĩa kĩhana, na mbere ya wĩra wothe ũngĩrutwo no nginya moke mone ũrĩa kĩwanja kĩigana, mamenye atĩ mangĩgĩthondeka, na nĩ matwĩra nĩ mekũruta wĩra ũcio na ihenya ũrĩa kwahatĩka. He information matũria ta maratathi kuma kwa Lance mamenye kĩharo kĩigana atĩa nĩguo mote nao plan, na nĩtũkũheana information iyo by rochi makome nayo. Njokerie gavana witũ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra tũbana ta anake. Mbere gavana witũ nĩ atũbete uniform, iratũ na mũbira. Kaũndũ karĩa kangĩ tũrarĩ na challenge nako no kĩbaro, na nĩ tũrakenire mũno nĩ iboya rĩa gavana araboire president amũthondekere kĩbaro na aretikanĩria na gavana witũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũkoretwo twĩna challenge ya igwanja iria tũthakagĩra mũno nĩ ikoragwo na marima, cingĩ igakorwo itena environment njega ya gũtũma athaki magĩe na mũthako mwega ona gũtũma attract macambĩki maingĩ. Na nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa president aracerete gũkũ nĩ tũrakenire mũno kuona gavana nĩ arathire na mbere kũreta iboya ritũ mbere ya president, na nĩgetha acoke gũtuĩka gũthiĩ na mbere gũcurĩkĩrwo tũbana ta athaki a gĩcũgũ. Na nĩ ũndũ ũcio twĩna mwĩboko mũnene atĩ rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩona ibaro citũ ikĩthiĩ na mbere kwa upgrade, na mũno kĩbaro gĩkĩ gĩa Kĩanyaga tondũ nĩkĩo gĩkoragwo gatagatĩ na nĩkĩo tũcemanagia Sabingo ĩrĩa tũrakinya kuma kuota gũthiĩ na mbere. Naguo cukuru wa Kĩyonzo ũrĩa ũkĩrĩ mwena wa irathĩro kana ithũĩro rĩa bũrũri makoretwo magĩteta ũũ nĩ cukuru wa Kĩyonzo thutha wa gũcokereria bũrũri-inĩ na matiamũkĩrĩirwo na kana matiamũkĩrĩirwo ũrĩa makĩagĩrĩire thutha wa kũhotana mbĩtĩka-inĩ cia macukuru ma Afrika ya irathĩro. Thutha wa kũhotana mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa gonya, Kĩyonzo maugĩte atĩ matikoretwo kana maikoretwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega, no matiaikorirwo makĩamũkĩrwo ta ahotani arĩa marĩ. If I look at Kĩyonzo High School, we have not lost any match in Kenya for the last 3 years. Yeah, we only lost last year only one match against Hana School. Yeah, that is very consistent to me, and that is the way forward to development in Kenya. To the boys, they need to be motivated, especially high school kids. They need to be motivated so that they can look at the future. They are looking forward to their talents being recognized. They want to be great people. They have their role models. So I would like actually to talk to the president directly, because the president should congratulate actually these boys. Yeah, and they'll feel really encouraged
they'll feel like they are real Kenyans. Yeah. Generally, I expect these boys to be called up in the national team so that they can have their pathway towards the national team feeder system. Atukiherera icio ciĩgiĩ kũyonzo na tũgatanya atĩ thirikari na ũrĩa makĩũrĩtie president wa bũrũri aikorwo akĩingĩrĩra ũhoro ũcio wa kũmatuga nĩ wĩra mwega. Na rĩu mũndũ gũtũmũca Otieno Nore wakire mũthaki wa kĩrabu kĩa kana team ya Harambee Stars nethĩkana nĩ ĩkoretwo amwe wa arĩa magĩkoretwo magĩthomithia manyabara gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mathomo maya marahanĩkĩire mwena wa Roysambu kũrĩa manyabara maragĩkorirwo makirwo uria magirire gwika riria mbitika irathakwo nigetha gukorwo makiganania mashabiki ona aria makirugamirire mbitika iria maraikorwo magithaka. First of all, to say kudos to the President, Nick Mwenda, and his team and the technical department. I think for us to have good players, they have just said, we need to have good teachers, and with good teachers with knowledge, at least they'll transform it to the young players who are coming in. Because one of the challenges which we have been getting, in a sense that the guys who have been dealing up with the young kids around, they're not knowledgeable. And for us as instructors, we are trying to see how can we educate our coaches who are in Mashinani for us to do something which can help the future generation in Kenyan football. Hai, ripoti hiyo ya manyafara gukorwo magithomithio ni CAF kana kiama kiramataga mbitika cia mubira wa maguru kana niyo itagwo kagi ni urahekanyaga kwaga gukorwo ngikiria ndugathie kuraihu no thina mbere kwaraniria nani ku mwena wa Facebook ni Muthingi TV anago mwena wakwa ni Wambui Njau ukorwo kinjira uririra wa mwena uriko twambe tuhumuke ituracokereria. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema mĩgeka na ngũnia ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe
gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guko kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Na nitawashokereria guku ni kwa Muthingi TV ino ni metameta cia mathako niye ria kwageteka Wambui Njau kana wanyendo kajita kairitika mathako kana that sports ga khaide thina mbere ukumenyithia uhoro wigie beteka guku bururi-ini ona nja wa bururi mara magithire na mbere gukunuka kiumia giki ndukariganirwo kwaranira nani akumena wa Facebook ni Muthingi TV na gomena wakwa ni Wambui Njau ukoro kijira uririra we mwena ugikurithikana ano ukoro ugishia maita maingi otoria wahota turishokereria ihaaro-ini atigire beteka-ini cia chapa demba kuria finals nitanyitwo guku ikihanika weekend ino kuria ikire ya kaunti-ini ya Githii kuria beteka ici onacio cigoikorwo kana cigokorwo ikinikirira weekend ino. Na tukithie na mbere timu ya bururi mwena wa Kagi mwena-ini wa Nyarari timu ya Harambee Starlets onao ni mambikite mehaririria mao oriri matanyitwo gukorwo magithaka beteka cia gitaro kia Africa Women's World kana Africa Women's akidoretwo AFCON ya mwena wa Nyarari. Harambee Starlets ni mahoretwo jeki ni mundu ugwitwo Esi Akida uria ugithakagira kuria mwena wa Spain ni ukorwo agicokereria gukorwo agiteithiriria Nyarari ici gukorwo makigeria kumatha tigiti wa kuingira beteka-ini ici cia gitaro kia Africa. Neo niyo team iragikorwo igicagurwo nigetha ikorwo ikirugamirira bururi wa Kenya kana ikorwo ikirirukia bururi wa federal ya bururi wa Kenya abitikaine icio cia kindu gigwitwo AFCON ya mwena wa Nyarari.
Tukithie na mbere timu ya Harambee Stars ni maikorwo makima guku bururi-ini guthie mwena wa Qatar na tukorwo tukiona uria magikorirwo makiumagara na uria maikorirwo makiugirwo kana makiugirwo uhoro kiharo-ini kia ndege kia JKIA. Difficult. I've not played as much as I wanted to, but with moving to a new club now, I'm enjoying myself and I'm playing a lot of games. So yeah, it's going well now. I think the most important things is just to get minutes, to gel with the team, and like I said before, just show everyone what I can do. Prepare poa na tuna hope for the best. Tukiprepare hizi friendly mbili, tukiprepare kucheza World Cup qualifiers because the nation is expecting a lot from us. And so far tumekuwa na good friendly matches ukiona Iran na now we are going to play Qatar, which is something new. Tujakuwa na friendly high like this, even if whatever will happen against this Qatar game, but at least there is, if you see kuna gradual change. It's gradually, it cannot happen on a snap of a finger. Till now, the only problem we had is that most of the foreign-based players came today. So still also Johnson, Omova and Ayub didn't train with us, so we didn't make any training with the full squad. So we will have only tomorrow in Qatar one training because the weather conditions are very tough there. So this is the only problem we had, that we couldn't really train together with the foreign-based players all together. But in the end, most of the injured players looks well, so I think we will be ready for the match. We talked about Qatar national team. Later we will concentrate on South Sudan, and therefore I'm sure that we will have a good match in Qatar. Oishishigie timu ya Harambee Stars ni maikoriro makihora timu ya bururi wa Qatar na bao igiri. Timu ya Qatar maikorwo magikonota na bao imwe kuri timu ya Harambee Stars ni maikorwo magicokereria mucii hwai wa Iran niguo kwihariria guthaka mbitika yao ya kiurata na timu ya bururi wa Sudan. Nadhani ni motivating sana kucheza against timu kama Qatar au previous kucheza na Iran. Ni preparation poa sana kwa players wetu juu kuna ni level tofauti, level kubwa. Kujigeji na timu kama hizo inafanya unakuwa ready. For example, vile tunaenda kucheza na timu kama au qualifiers hii kucheza against timu kama hizi na more friendly like this. Nadhani qualifier tutakuwa ready kuhandle pressure zote, especially away na timu yenye iko level ya juu ama level yetu, na tutatoboa sana tukiprepare poa na timu kama hizi. Important because to prepare well enough to tackle the qualifiers, and also to bring up the confidence and to gauge ourselves how far we are. I think it's quite interesting to get to play back at home and also to give something to the fans because it was way too long since Wakam Grau to watch the national team play, so it's quite interesting to play at home and to do something for the fans. Nego imwana she mudo wetu Firat gitogero neti the captain na mudo wetu engineer Michael Olunga Oganda malaikoiro mageka na gatho cia mwanya kuri mashabiki atimia kana aguko bururi-ini ale makiri mwena wa Qatar ni kwiyumiria na andu marakiuga ati bitika iyo irakihanaga tari final ya World Cup. Tukithie na mbere tukirora uhoro wigie bitika cia guko bururi-ini bitika cia Kenya Premier League kuri ikoretwo kana itanyitwo ukorwo ikihanika wikiumia giukite o ni thutha wacio gukorwo igithie kana ni thutha wacio gukorwo igithie kindu gigitwo breki na tema kana bitika igicokereria timu ya Bandari maikoro magitungana na timu ya Ulinzi Stars. Kakamega Homeboys matogane na Batoto Bamvinyo Tusker FC AFC Leopards
matongane na Muhoroni Youth. Nzoia Sugar nao makorwo magitongana na team ya Bidcom. Shabana nao makorwo magitongana na team ya Police FC. Ogo niguo maundu magikorwo magikara akiumia yukite. Oririkane ati team ici ciothe irakorwo ikirwira ngoga ya kindu gigwitwo Kenya Premier League. Na riu turoge nginya mbitikaine cia Africa Cup of Nations kana nicio cietagwo AFCON na iria qualifiers kana mbitika cia kumatha tigiti wa ukorwo magithaka kana magithaka mbitika ya gitaro kia Africa. Akora timu ya Nigeria magitungana timu ya Sao Tome, Togo nao matungana na timu ya Cape Verde, Gambia matungana na timu ya Congo, Guinea Bissau matungana na timu ya Sierra Leone na timu ya Cameroon ikoro magitungana na timu ya Burundi. Ishi no qualifiers tu. Egypt nao maikoro magitungana na timu ya Ethiopia, Burkina Faso matungana na Eswatini, Mali matungana na South Sudan, Mozambique matungana na timu ya Benin, na DRC Congo magitungane na team ya Sudan. Oririkane team ya Ivory Coast nao makoro magitungana na team ya Lesotho, Mauritania matungane team ya Gabon, Comoros matungane na team ya Zambia, Senegal matungane na team ya Rwanda. Oririkane ati maraikorwo makimatha tigiti wa wikorwo aria maikorwo makigira betekaine cia kindu gigwitwo Africa Cup of Nations. Ici no qualifiers no beteka main kana beteka iria maraikorwo makirwira ni ukorwo makigira garagara-ini cia gitaro kia Africa aricio AFCON. Ici citagwo qualifiers. Ici nacio ikorwo makimatha tigiti tugithie na mbere. Turore muthaki ogwetwo Mason Greenwood uria wahutagia gabira ga kurihwo na kirabu kia Manchester United na ikorirwo agithama kirabu giki na guthie mwena wa Getafe arano aragithire na kindu gigwitwo thiri kana loan. One thutha wa maka kana mundu gwetwo Mason Greenwood gukorwo akigomerwo ni cira uria agikorirwo akirwo ati ni ikorirwo akihura muiretu uria mari nake na mari na ndugu yake wendo na kirabu kia Manchester United ikorwo makiuga matirenda gukuruhanio na mundu gwetwo Greenwood ati kuona ati matigikoragwo magiko kana matikoragwo makienda kana matigikoragwo magikungwira muthaki wina mitugo miuru. Greenwood kwa ihinda riri agwikara mwena wa Getafe handu-ini ha mwaka umwe na aria arigikoragwo agikira jersey namba 12. Oririkane kirabu-ini kia Manchester United arigikiraga jersey namba 11. No Greenwood ahota ukorwo agicokereria kirabu-ini kia Manchester United. Haya, thutha wa timu ya kana beteka cia Champions League aira kana beteka kana gukorwo kiruta grupu ya uria beteka ici gukorwo igithakwo riu ni magathikite beteka uria cigaikorwo ikihana na cigaikorwo igithakwo nacio akiumia giukite kuria timu ya AC Milan maikorwo magitongana na ageni muno kana ageni beteka-ini ici timu ya Newcastle akora Young Boys matongana na RB Leipzig, PSG kana Paris Saint-Germain maikorwo magitongana na timu ya BVB kana ni Dortmund, Shakhtar Donetsk matongana na Porto, Manchester United maikorwo magitongana timu ya Bayern Munich, timu ya Real Madrid matongana na Union Berlin. Ici no beteka kana ne beteka cia irafu Sevilla matongana na timu ya Lens. Arsenal kana the Gunners maikorwo magitongana na timu ya PSV. Braga matongana na timu ya Napoli, Real Sociedad matongana na Inter Milan, Benfica matongana na timu ya Salzburg. Olikane ishi ne beteka cia grupu kana ne beteka cia makudi ma 32. Ogo ne kugate no ginya kurikorwo na beteka ya kurwira namba 16 kana kuma ikudi ishi cia namba 32 no akiona Champions League maragikorwo makira Manchester United batie guthaka tondu
makigitana Bayern Munich na hau mauna mamwe wake maria ndaikoretwo agikuhariria ni gukorwo gicokereria ikerekaini ria kere ria meta cia mathako akuria gukorwo na mugeni guku studio akiumite kaunti nyingi kana arugite kaunti nyingi agaikorwo aikinya guku kaunti-ini ya Nairobi andu agithii kuraihu kuona ati tugukorwo tugicokereria kuria tugukorwo muno tukirora oro wigi Kabeberi Sevens kuona ati ni bitika ya mwisho ya mubira wa gonya guku bururi-ini kana ni bitika cia mwisho cia kimabũrũri kuria tugukorwo tukirunga ici na ingi nyingi ndugathii kuraihu ni ngetika Wambui Njau ni ndiracokereria. Muthingi ni hindi turawamba nona tukiwambaga ndi haha gwikira uira ati muthingi uria turamba wihandite ka ta ihiga ria nyaigi. Nyitanagira nanie muthoni wa Wambugu thiini wa tabarira ya igaguriro guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sort dekha. Ala, na this time rounda mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthingi TV. Mwanzo this time rounda action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live in director ndani mwa Muthingi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in director nikikuletea zile movie brand new na ambazo dogo brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a data, keep the timer, ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthingi TV na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kino wira wa ndiraga na guko na Nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini. Akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV. Nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite. Yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihii. Ndakimenya nake ngoma tikihii. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema.
kilomita 69 kuma tauni-inĩ ya Malindi nĩkuo gũtongana na mũtitũ wa Shakahola ũrĩa ũikarĩire mũgũnda wa eka 800 kuma kaunti-inĩ ya Kilifi. Kwarĩ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2023 rĩrĩa mũgũnda ũyũ wambĩrĩirie kũmakia thĩ yothe rĩrĩa mĩĩrĩ yakorirwo ĩthikĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũmakia thĩ yothe kuona namba ya kwĩrathio na mbere na kuongerereka nginyanagia na rĩu mĩĩrĩ 425 nĩyo ĩthikũrĩtio gũkũ andũ 95 makĩhonokio marĩ muoyo. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthuthuria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũrĩ tarĩki 26 mweri wa kenda mwaka-inĩ wa 2019 mũtungatĩri wa maigĩrĩra Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News International nĩakorirwo agĩkwĩrwo kũhingĩra ciana kanitha-inĩ wake. Nĩakorirwo kanitha wake ũgĩthiĩ ũkĩrorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Furunzi tauni-inĩ ya Malindi. Nĩakorirwo akĩregana na gũkuruhanio gwa kũũra gwa ciana 4 cia tũhĩĩ kuma mwena wa Mumias. Nimepata allegations against mimi kutoka kwa mzee ambaye ni wa kutoka pande za Mumias na ambaye alipoteza watoto wake. Nĩathiĩte na mbere na gũtarĩria rĩrĩa ciana icio ciayumĩririe kanitha-inĩ wake nĩakorirwo akĩhũrĩra ithe wa ciana ici thimũ na kũmwĩra ciana ciake itirĩ Kakamega ta ũrĩa ciamwĩrĩte no irĩ mwena wa Malindi. Watoto wake wamepotea kutoka nyumbani walipotokea kwa kanisa. Mimi nilikuwa mwaminifu na nikamjulisha, na ilikuwa ni wakati ambapo yeye mwenyewe alikuwa ameniambia walikuwa wamemwambia wako Kakamega kwa kanisa wakiomba huko. Nĩamwĩrire amũhe kahinda arie na ciana ciake na nĩ igũcoka mũciĩ, no ithe wa ciana nĩokire Malindi atakũmwĩra na akĩmũthitanga ona thutha wake gũkorwo no aragia na mũriũ wake wa university. Alitaka mawaidha kwangu kutokana na kile angeweza kufanya, na nikamshauri nikamwambia awapatie watoto muda wa kutuliza akili zao na mawazo yao, na niendelee kuongea na wao, na hatimaye ninajua tutaweza kufikia mahali ambapo watakuwa wameafikiana na warudi nyumbani. Nĩaugĩte nĩmanyitirwo marĩ 11 na magĩtwarwo borithi no gũtiarĩ na wĩira mũiganu na ũguo makĩrekererio. Baadaye siku yake ya pili tena alinikujia na maaskari wakatuchukua kama watu 11 wakatupeleka huko ndani seli, na waliposikiza hiyo story ya kwamba hata wakati watoto wamepotea hakujua, lakini mimi nikamwambia watoto walipo na wametokea na nimewaona. Benson Mutiba ũrĩa nĩ ithe wa ciana ici nĩatarĩirie ũrĩa endete ciana ciake na ndamenyaga mwana wake wa mbere nĩagatongwo nĩ mathĩna na arĩ university mwaka-inĩ wa kerĩ nĩakorirwo akĩmũtarĩria maũndũ marĩa araigua thukuru-inĩ. Na kijana wakati aliitwa kutoka form 4 alipita akaitwa Kibabii University, nilifurahia kama mzazi nikijua sasa hata kwa tegemeo langu na ataniokoa na wenzake, na nikafanya juu na chini Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema.
na nitwacokereria guku ni kwa Muthingi TV ikirekaniria keri ria metameta cia mathako aigi na mbere gutariria kumena wa Facebook ni Muthingi TV na ikirekaniria keri ngoragwo ngikwira ndina mugeni na umuthe mugeni witu ni atwikania kaunti nyingi atwikania kaunti ya Naikuru atwikania kaunti ya Nyandarua ya Kiambu akinya Nairobi ucira ndana ikorwo akimaka ni kuona manyumba manene tutagote marigu reke tu introduce mugeni witu ni mugeni wendetwo ni mundu wendetwo gwoka ni mathako na aikorwo akiyugaritwo wathie kana nitukoragwo na drum rolls. Thank you. Atiriri. Yes. Kaunti no ritwikania ciothe. Ndatuika dauma Naikuru, ndoka ndatwikania Nyandarua, ndamitiga haria soko Mujinga. Wenda ko ne gwito by the way. Soko Mujinga. Nyandarua. Asa, wana witiri wa Kiambu. All right. Ndacoka ndakituka Kiambu ndaingira Nairobi. Kaunti inya. Nitacihutia within 2 hours. Dinamaka. Because I've been nigoretwo guku Nairobi kwa ihinda iraya muno. Ndonona Nairobi tagucenjetie. Kuone gucenjetie tondu riu tari ngiuma guku ria muico ri ndiatigirire barabara icio ngari iragera iguru irorete airport. Na umenya ngithaka no cikumbukire. Nairobi icenjetie muno ona kuma haria chaka guko uri ndige ndakira hau. Today was my first time na ndona Nairobi ni thaka na ni nene. Yes. Guku gwitwa kwina atia? Guku gwanyu ni kwega na no wageithio ni muthuri murata wakwa witagwo baba no wakuria Nyandarua. Kari baba itu. No ni Wambui Njau. Gwiciria ritwa Njau uri. Ni mukenagia na ni ritwa inene. Ni ritwa inene rio. Anyway, murareri wa Muthingi TV tena mundu wetwo Festus Lango. Aje ndibadiro mai wo Lango Gikuyu. What is what? Urenda ndariria. Itigo. Reke twambie nawe afu tuigirire kiria gitubehire guku. Ni gwiciria aciari akwa ni Luo from Nyanza, that is Siaya. Itura gicigo kia mbunge gitagwo Game. Alright. Una kumarereirwo no kiwira ri muthia athamire kana baba athamire na ku 1992 tugithie Nyandarua kundu gwitagwo Ngorika thiini wa gicigo kia mbunge kia Olkalau. Mubunge wakwa kuria ndi Njuguna ndi Njuguna wa Kiaraho na MCA wakwa etagwo Thuo wa Gacino. Ni basi utagita Festus we utagita Lango riwe Kamau rurimi no kone Kamau no kuria nyumite ri kwiragwo Mwachamila ni mtumwa ni ndirio wakwa riu no hote kwaria gikiria kiria riu tiga achela rio adik Tukigera mamuno tukora twahingirwo tukiruria Lango ni aturumire mukiria kurumana ndigetekera kurumana riera-ini no ngurume Drika ni rete mwiroreri wi mwandiki wa mohoro hihi. Yes, gwiciria tukumenya nigetha rutwigirire horo. Gwiciria ritwa riakwa Lango ri tiritwa igeni muno thiini wa umemereki especially wa Gikuyu tondu ndika ni jitikirite kugwata session yitikirite. So ndaruta wira wa mathako thiini wa session imwe ya Gikuyu guku bururi-ini. So ritwa riakwa ti igeni muno na ona thura wakwa gwiciria ti mugeni muno kuri andu aigere maratwirorera. Nice. Rumwe omothe ndenda uhoro kwanja muno uturore uhoro wigi guku ako muno ndenda to focus na guku tutirathie nja wa bururi. No director atwitikiria ri nini ni undu yani Lango aigira uguo na ndagika icio ni ambire no nginya twarie cia mani tutiragia cia mani manyora matirathaka weekend ni turathake wengi oko ni ugoke wengi ri tukaria cia mani ni tago weekend ni nguka. Nice. Riu ri betika iria ciragithirire muthenya wa umuthi ri ni betika cia Kababeri 7 ni betika cia mubira wa gonya kana niguo mubira wa rugby iria iragithakirwo kuria iragithakirwo guku kaunti ya Nairobi. Kwa ihinda riri maugaga farasi ni tatu kwina Kabras kwina timu ya KCB na kwina nege ya Strathmore. Hihi okikia gabiro timu ni ciothe ri urona tariko igukorwo kihotana betika cia bururi thiini wa mathako ri tugaga anything is possible. Tondu ndrona difference between KCB na Kabras ni point imwe. KCB na 92 Kabras na 91 Strathmore na 82 magithi thiini wa mbitika ici na irathakwo umuthi tariki 9 na rucio 10 igatirihwo rucio muthenya wa Sunday. So on papers tha ici tukiaria ri
I think KCB in a upper hand ni undu wa gukorwo mena coach with experience muno witagwo Andrew Amonde but still mathabu maria mareko ri kuratuka timu icio ithatu ri ciothe no ihote kuoya gikombe kiu tondu I think ni mbitika cia muico cia gutiriha circuit ya gubururi-ini so it is ne gukorwo kana mbitika cina uritu munene kana cigukorwo ci very tight na gwiciria timu icio ithatu ini can win but area ina advantage kana iria cina advantage muno ri ni KCB na timu ya Kabras kugiuka atiriri kugiuka KCB na Kabras mahani ta matai hihi who will be ni kwihe maundu maingi muno makoragwo ho ma ku break tie tariu mubira-ini wa maguru turoraga muiganania goal ya mubungitwo iria mu concede tukarora discipline yanyu so gutikwaga njira ya ku break tie tie uri breakagwo ni in many ways so gutingiaga uria kungi break tie iyo yes batikare ukirora rugby muturira wa rugby hihi bururi-ini kwa ihinda riri uhana atia uririkane mwaka uyu ni tukoretwo na turari na chipu ni marekoragwo magithaka timu ino ya under 20 marekoragwo magithaka na mareka uru muno timu ya bururi wa Kenya na ine ikorirwe kirutwo bitika-ini cia kimabũrũri hihi kwa ihinda riri muturire witu wa rugby uhana atia gwiciria kuma mundu wetirwo chairman Richard Omwela au gutuika muikari gite wa Kenya Rugby Union nitagwate bebire aria macokire thutha ucio ri ni maremirwo gwika uria ekaga tondu hindi iyo ni gwethera timu ya bururi ino ya 7 aside ni ahota kumethera sponsors ukona andu a Kenya iyo ni moka na angi matiganite no kona ginya ligi cia guku bururi-ini ri ni aracikuria na njira ria yagirire na gutwarithia na mutaratara uria wagirire no kuma eherari gwiciria wabici ria yacokire ri ndiahotire gukinyukia kana gwikira iratu iria Richard Omwela ekirite no the other day ni turonire ni maragire na ithurano so we can only give them time tuone acio maroka ri nao meguka gwika atia because aria macokire thutha wa Richard Omwela ni they failed so we give them time tuone ni kimena kio the plans iria mena cio tuone kana muthako wa rugby ni gucoka gukira ringi ucoke haria twari ikiro-ini cia twa compete na andu ta Fiji andu ta Ngeretha US no riu no wakora theci gikiro gitu nikirorete thio na he hindi turatigitia hanini turerigitwo twanjagie gwika ate twanjie guthaka thiini wa taya cia thi but I think we just give team eroka time tuone what they can do and also kiria ingimera ri ni manjie kurera kuma kuria under 20 mokite because utekurera kana utekuria athaki kuma kuria thiri haha iguru he hindi hagakinya hagie na gap na nikoronie kinya timu ya Malkia Strikers ria kwari na covid tondu mamenyerete kuoyaga athaki kuma macukuru-ini hindi ya mathako ma mathukuru ni magire na challenge kidogo mathie guthaka thiini wa mbitika itiganite ukona ni marate beba but currently uguo ni kuragire mathako ma secondary macokete after 3 years so we are expecting ni megukorwo magika wega tondu we have to kuna talents kuma kuria kianda twambatite na iguru heke ndi mundu gwitwo Ababo aikorirwo akiuga uhoro wigi kurehe manyabara anja wa bururi ni feel tondu cio koretwo gitu affect muno kuna ati nyabara uyu ndaramenya grassroots ya kuria team tru tuge kwina team itagwo tuge ta Festus ndo yathakire mekoragwo magithaka kum hini go filter manyabara aya twarehire eru akana anja wa ya bururi hihi nio maikoretwo matureheire kirisi ciothe I don't think so ndigwiciria uguo tondu ona angikorwo ni coach uri kwitha no wa guku bururi-ini kana no wa nja wa bururi makoragwo mahetwo kanya ga kuzuru kana guthi gucera hindi mbitika itiganite irathako na nikiona watu wo coach wa timu ya bururi-ri nduitikagirio nyitaniri iturwa igire maybe ate coach wa bururi na coach wa timu fulani that gives you an opportunity kana chance ya gucera riria mbitika itiganite irathako so a rotten house is a rotten house whether mwena coach wa kumaja kana mwena coach wa guku bururi-ini kungiaga mibango miega gutiri mundu ungiachieve na mungihaya mundu wa guku bururi-ini so I think uhoro wa nyabara ndungikorwo ari undu ati niguo uratuma twage gu perform tondu ni twari na mundu wetagwo Mike Friday ari mu Ngeretha na by that time ni twekire wega muno can we say we nikiekaga kiu unique giatuma timu perform na timu guku so no go filter riri gapishi auria matigire andu magwitwo Injera ni mathire na iru ihenya muno matari marambia coach kana matari marambia kumenta ayange ndikuga ni guthi mathire ihenya muno ihinda riao ni riakinyire
but I think federation nä yatwikire ya gutahwo inawe igeciria andu ta Injera na Hayange megutura mathaka for a very long time. So they didn't prepare the federation yate tukauma muthenya fulani mokirire tu one day makiuga ithuĩ nitwaigania. Hayange nake agithumburwo nĩ injury muno akiuga nĩ eherera muthako ucio wa rugby. Riu tukona kuma kwao ri guokire federation iteharĩirie because maybe federation thought ni magatinda tindika kwa ihinda rĩiganona, but pia ige blame federation. They were supposed to kunacha talents tene ukamenya fulani miaka 28 29 na ugikinya haria 34 35 munyamu ni uremaga ugatigera nake. Riu they failed in that. So digiwate Collins Injera na Hayange ni kuma maumire tene na nona the other day ni turonira Andrew Amonde na akiuma riu no coach wa KCB. So I think federation ni yakwenda ikare in order. Yeah. Maruga Hayange na Varane. Ate Varane. Ojo ria gwa muno. Maruga aya cio. Na Varane. Same that group. Yes. Heki weke ngoretwo ngiyuria muno atukiherera horo wigi mbeteka cia mubira wa gonya. Horo wigi iharo. Atimu ya bũrũri nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩtana arĩa gũkorwo makĩnyita ũgeni mbeteka cia AFCON. Yes. Na CAF moka gũkũ maraugire gũtirĩ kĩharo ona kĩmwe kĩngĩkorwo gĩgĩthakĩrwo. Hihi ababu nĩ ithuĩ arenda gũkenia kana nĩte kũrathiĩ? I think oni wakwa ri gwiciria you see by the time thirikari ya Jubilee I mean ya Kenya Kwanza igiki ihoya riri ria kwenda ku host AFCON jointly na Uganda na Tanzania ri bani to yari ohotene tondu ni tuonire ginya timu citu ikirwo itingithakira kiharo kia Nyayo itikinyanirie ikiro na tutikinyanirie ikiro cia Kasarani itikinyanirie ikiro cia international ku host game maybe cia club level international level cia clubs na dikinyanirie ku host gucani cia Harambee Stars. So na makiheo recommendation iria mabatie gwika thiini wa iharo icio cieri no gukinyagia riu ri tutire turaigwa report one emwe mundu akiuga atiri recommendation iria twerirwo twike kiharo-ini kia Kasarani taru Kasarani erirwo ndiri na cioro ingihota ku host andu ta 60 because the capacity yao ni 60,000 cioro iria cie kuu ri itiganite ku host 60,000 mashabiki na tutire turaigwa it's about 2 years later tutire turerwo ni either ni ministry ya mathako kana ni federation itself igatwira recommendation iria twaheirwo ri ni twikite ona nona. So even if you tukuhe rights icio cia ku host AFCON jointly na Uganda na Tanzania we are likely ni tukahingiririo nja because CAF ni thiete Uganda kiharo kiao kimwe kihitukie kiharo standard kiega muno. Tanzania ni kuhitukitio kiharo ki Dar es Salaam na kio kihostaga 60,000 ni capacity ya 60,000 no ithuĩ Kenya nona turi o haria after guthi guku Tanzania na Uganda ni metikirie ku host AFCON jointly na ithuĩ but ithuĩ twahingiririo nja ri tutigũkorwo na option tiga gutigira Uganda na Tanzania mahost. So that is a challenge and also I would no blame ateti because I remember in 2013 Uhuru wa Kenyatta mena Ruto makiingira matwire ni magatwakira iharo ithano standard ciacoretwo ta iria cia kuria cia Manchester na Arsenal warora manifesto yo but 10 years later 11 years later gutiri kindu twakirwo ru twacokire kwirwo ati iharo ta wa Nguru Stadium anga sijui kingi kina guko kia bugeta gwanga kirigiti ati icio nicio twerirwo angiko kiharo kia Nyayo na Kasarani tirahota ku host international matches ri kirigiti kingi host ki he mundu gukunjare uri atiriri Kasarani ri akiri nene go Stamford Bridge iraikuwa ndugi gukira Stamford Bridge. Sometimes it's not all about the quantity, yes, it's about the quality. Very good, you know it. First class. It's about the quality. Leo umekuja kutusomesha bwana kabisa. It's about the quality, not tikiria quantity ya kiharo kirakuwa. Tari no kore Stamford Bridge even turakuwa mashabiki maingi kumakira, but in terms of 54,000 in terms of infrastructure na cioro icio raigua security matawa na kinaki Stamford Bridge kombele sana mugeka kiria magithakira hau tutire kiharo sisi hatuna because even Kasarani ni nyeki koraga mundu atindikite utigarite nduko igire it's not ti carpet ta murimo. So ni no nyende go challenge na mwamba abe atia utengera muno because is there are tengera neta go chiu kiria uta kuruma kiria utangota go chiu. I think magirabete maikare the meta thirikari
mauge ithu ndokenda maybe ku host AFCON ya 2030 na ku but first step ni kwamba kugia na kiharo standard even if ne Kasarani egwikirwo renovation uguo merirwo twaji hau iharo tutikambe kuruga muno. It's been 1 year kuma Ababu na Mwamba oe wabici thikano koretwo githie pressure ciake hekiuga atatigaga ati Kenya thaici turendia mathako muno ati it's our export, it's our biggest export kiundu by the ndari atiga hihi mwaka uyu umwe mundu gweto Ababu ri uramwona atia in 5 years now korwa deliver kana uramwona atia? It also depends dagideli the wiki it also depends with political goodwill ya munene wake who is William Ruto. Na Mwamba I saw him head ya thirikari ya tota ya Mkatenusu ni ahetwo ministry ya mathako kidu mwaka na nuthu tugithie githurano and by that time I think we kurigana uria ndamuonire hindi yo ri he performed tondu oire handu ha mundu etagwo Paul Otuoma niwe wari predecessor wake Otuoma athamirio wabici ingi so I think igubatara goodwill ya President Ruto tondu ndangideli the wiki and also so far uria kite tondu ni ndronete ministry yake kiriwande athaki matiganite irafu I think that has never kiundu gitari kiahanika na ministers yangi makoretwo hau but in terms ya kwendia mathako mundu uria wendirie mathako muno guku bururi-ini ni Amina Mohamed ndigwiciria kana Ababu no amukinyire in terms ya uria ahandurite doketio ya mathako because before kite ministry ni ya mathako ri ari minister wa foreign affairs so whenever you would see her kuria kihana pressure cia mathako ri na concentrate kana local aragia muno maundu ma international so I think Ababu kiria tugwika no ihinda tukumuhe he still have 4 years to go but in that 1 year ni no ndimuhe 5 out of 10 ya urikaneti kigira ni twabanitwo uhoro wigi mufira ni twabanitwo uhoro wigi swimming a lot of cia master ni kuririkana aigira uguo team ya bururi wa Kenya nigetha tuke gukorwo tugiko kindu gigwitwo relegation ni twaigwo ni makoretwo matari na mbeca cia guthie kuria guthaka mbitika cia mufira wa gonya na hihi ongirora ri hihi no filter Amina atigire gap haha ministry ni ino mitwarithiria ya wira ri ingihanana maybe he approach ria Uhuru ari nayo as president because mundu ta Amina ri ari rungu rwa Uhuru so ni gukora maybe the approach ria Uhuru ari nayo tio Ruto enayo na no amenya mundu ta na Mwamba arateithia Ruto gukinyaniria kiroto kiria Ruto ari nakio kia mathako tina Mwamba we ndagitegia president ni Ruto no also ni edirie manifesto yake ki mathako so I think it all depends with the goodwill ya president niguo minister hota ku deliver yes hakido horo wigi bunge ni mari horo wigi talanta hela na ni kwa no ngika no ririkane kwari na event iria maikorwo makiugate abesha ni gukora kigira mashinani nigetha ikorwo academies ikorwo igiakwa na nginya thaici tutitoro no horo ucio wigi academy hihi aniretana riko gikorwo gitana nigetha academies ici atukorwo tugiciona cikiambiriria na mbeca icio cia allocatirwo tondu kwina mbeca cia allocatirwo academies icio ri andu magisi access atia I think first of all in my own opinion na ti opinion ya session ino ya muthingi ni hau de wika hau na gwathuka nie kwethwo I think talanta hela ni scam. It is a scam todo it is something that is headed nowhere todo na Mwamba hindi okite Naivasha uka kurora pavilion yo ya mahenya ku service park KWS agitaririo ria talanta hele yoka guteithia anake kuria mashinani hindi ya bitika cia safari rally but it didn't happen ndihanekire gutire ayuthi aria mahirwo mawira kunia nini muno na mari ayuthi atare tondu we wi murata wa munene fulani na thiini wa kamiti yo mugetwo uguo na hitho andu macokaga kuona ng'ania tukoragwo nake na ni aretirwo kuria no ni ndieri gwetanirwo na hitho so it is for me I think ni scam ona na Mwamba mwenyewe ungimuria nyamu ya rathi kuna talanta hela ni ndwiri egukwira tu ni nyamu ya guka initiative ya guka gukuria iheo cianake kuria aria mena talent itiganite but in terms of implementation ni zero so in my own opinion it is headed nowhere another I saw the other day they launched a building ya talanta hela eyo gwiciria eyo no ya guikarwo atiri kindu gikuma utiri kindu gigukorwo na umithio thiini wa that building or the initiative itself it is zero it is headed nowhere
na mĩaka ĩna yathira Ngai atũiga rĩ ukanjĩta njikarĩre o gĩtĩ gĩkĩ na mũthake clip ĩno mũthenya ĩno ndaria mũthenya wa ũmũthĩ Talanta Hela ĩtarĩ kũndũ twarĩte andũ atoga nyũmba nĩ yake nyũmba no ya gũikara eo nĩ ya gũikarwo ĩrĩikaragwo nĩ arĩa mararuta wĩra kũu no ndĩrĩ mũndũ wĩgũteithia but you feel nĩoka mũndũ gwĩtwo Ababu nĩoka na ũhoro wĩgiĩ mũno na scandals nyingĩ hii scandals irĩgũka kũmwa affect mũrutĩre wake wa wĩra ama no tũgũcera ragĩce ministry it can affect tondũ hĩndĩ ciothe rĩ nĩwe nyabara wa ministry ya mathako na nĩkĩo koragwo na mbeca ciarĩo kũrĩa thĩinĩ nĩ mũhati ciarĩo nĩ mũndũ ũrĩa ũhuragĩra athaki iratũ mũndũ ũrĩa ũtengeragio nĩ minister tondũ we wĩna mandate ya kũranwo wabici ĩyo na nĩ ũbatiĩ kumenya each and every coin ũrĩa ĩra circulate thĩinĩ wa ministry so the moment the ministry is not in order it will affect wĩra wake tondũ hĩndĩ ciothe maybe MPs who are arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka arĩa mafuatagira mbeca ũrĩa irahũthĩrwo they will always be summoning him to the parliament atarĩrie so angĩkanetwo atĩ ũmũthĩ ministry thĩinĩ wa mũthako wa mahenya kwĩna scandal the other day kwĩna scandal thĩinĩ wa football the other day kwĩna scandal thĩinĩ wa volleyball na mbeca iria ciothe marahũthĩra kana iria irora rĩ maraheo nĩ thirikari koguo nĩ arĩtagwo kũrĩa agatarĩria and I think in one way or another no affect wĩra wake hari kĩndũ itarĩ understand nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Ababu na nĩtũmũheire time mũno ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ creatives aya marĩ home yes do you feel like the scrapping ya creative bishegi ya ino ministry nĩ ya mathako nĩ ithako tu ĩnarĩo do you feel like creatives aya makorwo makĩeherio nĩ yakorwo ĩgĩcora bishegi kũrĩa Kenya in fact ona gũcoka thutha no yacokire because there's that mentality thwa Kenya tukoretwo nayo ona minister arĩa mararehwo na maabitha angĩ arĩa mararehwo thĩinĩ wa ministry ya mathako they only know atĩ mathako nĩ mũbira wa magũrũ na mahenya you see now hau nĩho tukoretwo na thĩna the moment tukamenya atĩ mathako to mũbira wa you see even tuthiaga kuona mũbira wa magũrũ tũrĩ entertain as much as arĩa marathaka nĩ wĩra marĩrĩ ithuĩ ta fans tuthiaga kwĩ entertain koguo even in the creative sector rĩ ta rĩu nĩ tuonaga andũ acio creative yes nĩ tuthiaga nginya kũmetha kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũmone matũkenie tũtuĩke a gũcanjamũrwo so kĩndũ gĩothe kĩrakũrehera entertainment rĩ it should be treated as sport na hau nĩho tũhĩtagĩria so scrapping ta rĩu andũ arĩa marĩ Churchill na arĩa marĩ hau rĩ kũmeheria rĩ it was like rĩarĩ ta igũtha na kũmonia nĩ ta this ministry ndĩrabatara sector yanyu so it was a wrong move onoko hatirĩ ũndũ mekaga rĩ mangĩekĩrĩtwo harĩ at least matingĩagire wa DM igĩrĩ ithatũ cia gũteithĩrĩria ministry gũkĩria creative yes atũkĩra icio ciĩgiĩ ministry na andũ rĩ tũgire horo ĩgiĩ Javelin mũndũ gwĩtwo Yego nĩkĩ gĩathire na mbere kuona atĩ ũngĩrora mbĩtĩka iria irarĩ Budapest Yego tũtina muona handũ list-inĩ hihi nĩ gũfilter minister arĩa ũcagũrani ũkoretwo wĩ so mean that tufocusaga no Yego nĩ ikirianga ko tugafocus na mũndũ ũmwe tukariganĩrwo atĩ tokowe sorry to say but maybe yokire by luck tukariganĩrwo gũkorwo tukirora aya angĩ hihi what is happening ku ũcagũrani ũyũ I think Javelin is tijikirire the ministry ya mathako or even the government itself tondũ hĩndĩ ĩrĩa Yego athire Beijing Olympics agĩka wega history yake yacoka ugire atĩrĩrĩ niĩ mũthako ndetrainagĩra YouTube meaning gũtirĩ kũndũ atĩ mũthaki wa Javelin angĩthiĩ atuĩke wa gũtrainwo that tells you kwena thina thĩinĩ wa mũthako ũcio wa Javelin na ndingiuga thina mũnene mũno nĩ mũcagũranĩre wa arĩa marathi gũthaka nĩ what you are getting from maybe the coaches kana andũ arĩa maramũtuta nĩgetha mũthi mũgeke wega na kũu mbere so I think the problem revolves around mũthako ũcio guo mwene thirikari kana ministry kwaga kũwĩkĩrĩra maybe gũkorwo na coaches arĩa mangĩhota gũkũria iheo cia athaki I think hau nĩho thina ũrathiũrũrũkĩra na nĩkĩ tũngĩka kana hihi muno magi target ko nĩgetha tũkorwo at least rĩrĩa tũragĩthiĩ mbĩtĩka ta icio cia kĩmabũrũri tũgakorwo o ithenya nĩ rĩihũru hihi nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũkorwo na makĩria we just get back to the drawing board na ku get back to the drawing board nĩ gũkorwo na mĩthingi mĩega ya kũruta athaki kuma kũrĩa high school
and even universities ni cire athaki mathako matiganite ni kuri inter universities goko bururi-ini. Those are the good avenues kana kuria source kuria ungiruta athaki ega ukimarehe thiini wa timu ya bururi. And also before they do that they need to have a solid federation area egukorwo igikitira mabataro ma athaki na maybe infrastructure iria irabatarania gwikirwo nigetha bururi wa Kenya wike wega thiini wa muthako wa javelin. Tutie gukoragwo ati no mahenya turekirira muno na hindi ya kurathio bitika cia mahenya ri tutwaraga mahenya ni tuli short races ni tuli ici cia kuri ginya andu aria mathia kuruga jams but we don't focus with that. Also I think tugicenjia mentality itu yume kuma kwi mahenya tuge makiria maya ma marathon na maya maraihu ma gutengerwo tracks ini. I think ona no tuhe athaki acio angi moral ndu kora riu riria mutarahe andu acio limelight ri ukona ta wi wiki because mahenya magitengerwo ri ceceni cia Kenya ni tugaga ng'ania na rathi gutengera thaa cigana no riria javelin iraikio ri gutire mundu urauga riria kurathie ku jump mathako ma jump gutire mundu uratwira. So I also think they feel neglected in a way. And ni gofu kana hihi ukirora horo wigi Budapest ri especially in ungirora mwena wa males. What happened? We didn't do well. I think each and every muthako ri we have to start from the base. Tukiambataga athaki riria atengeri ta kamuroro maumire ri athaki atengeri aria mari na ngumo muno na mahota mahenya macio maumire ri ni kwagire uria kungenacho imwana cia guka go take over na muno ndingi blame na federation because the federation agikohe federation iruta wira wega muno guku Kenya ya mahenya because they recruit mundu aheagwo kanya kuringana na bidii yake. They just magekira infrastructure inyomo gukindana mukaheo kanya. But I think I can blame it on COVID-19 tondu covid igiuka ri kwe bitika ciari ithako cia under 20 ciari riu igitirio na from that time I think nona covid yaikara 3 years ri aria mari under 20 ri miaka ni yakirire by the time covid irathira mari 23 years. So I think guka kugwa covid au gatagatiri ni kwa thararirie nurturing ya talent ya imwana makiria kuma kuria mathukuru-ini because federation ya athletics Kenya ri ithiage koya tengeri kuria cukuru-ini especially ria makinya national level na ciuka guku Nairobi kundu ta Nyayo kana Kasarani ugakora ri federation munene wa kikosi kiu kia under 20 ri uri uhetwo wira ucio wa kudeal na kikosi kia under 20 ku ni moka kwetha anake aria mangiota gutwarwo the other level. So I think COVID-19 also in a way affected. Hari marathon ri he mwanake firaga tutitwa muhe mahwa make uri agirire gukorwo agika the next Eliud Kipchoge mundu gwitwo Kelvin Kiptum hihi ndiye kana weroreire ihenya riu riari I think hari Netherlands kana ihenya riri riari ku hari akairitu gaka gagwitwo akairitu gaka nigetha mundu gwitwo riri nigetha mundu gwitwo Stefan Hassan kuhota ihenya riake ria mbere ihenya riu ndiye kana weroreire mundu gwitwo Kelvin Kiptum aumire. Do you feel like we need to ona ithuĩ twĩ andĩki a mohoro nĩ twagĩrĩire ku sell out mũndũ gwĩtwo Kelvin Kiptum wega mũno especially rimwe nĩ nyendaga tukihura media ri nĩ ndĩmĩhura ndĩ chini ya maji tondũ ũmwe but we also harĩa hena gathĩna ri nĩ tũbatie kuga kana tukerana ithuĩ wenyewe mwanake ta ũcio ri tarĩu he mwanake watengerire mũno I think Olympic ya 2000 agishinda kanda eno ya ha Ethiopia etagwo Gabriel Selassie wa shindaga Tergat mwanake ucio athia hota before athiite kuhota ri gutiri mundu wa muwi no ahota ri media kimuhe tukimumenya media kimuhe limelight na agikwo interview uri atreinaga wahuthirie secretary kuhota mundu ucio na aturi ahotete Tergat. You see the moment mwahe muthaki limelight uguo ri na federation ni tekaga interest nake. So I think it is upon the media guikara thĩ na Kiptum aheane ka history gake kuria umite na uria angienda ateithio tondu miaka iroka ri
Eliud Kipchoge ndaratengera more than miake in my own opinion ndegutengera muno no kone gutengera mahenya matare. So we need to replace him as early as now. True. But the good thing neti mundu gutoka Elvin Kipchuma na dondi yake nyitwa muno guoko ni mundu gutwa Jeffrey Kamurora na aikorirwo eno aumire andu makiuga uyu atachoka korora ri mwana kadaranyitika he mundu wanjore atirire haha uhoro wigi tukire uhoro wigi mahenya ajira wari uhoro wigi what's your take in the mashinani sports so no okire ground muno what's your take na ile that menyithanie na chapadimba kuna ati ni ikire finals na raithi kule mwena wa Kisii what's your take my take on muthako kana talents kwa mashinani talents ciikuo muno because currently like now in Naivasha tutiraga ngucanio like 80 and above one weekend on a Sunday tondu kwina ngucanio iretwo cia Champions League ira sponsor ni wakiretwo Njoroge Ngige no mwikire Chelsea hau thank you ithake mashinani itigo Champions League so yes Chelsea no yuka withake Champions League ya Naivasha and urakora riu hari ari competition ile kuria mashinani iko juu sana no ugakora riu taringi makocha especially na ukurari hinda ria kuongerera timu mayu makocha mararegeire o guku Nairobi matinathi kuria mashinani so I think also irafu ici nene ni irafail hakinya ne hagukuria taranda cia imwana because now you see rira kuratha kungucanio 84 that tells you kwina timu 168 irathaka no ne iraga ate by the end of that tournament gukerwo muthaki umwe ri neuma guku ne rathire Tusker ucio ungi ne rathire Gor Mahia we don't have scouts makiuruga kundu gutiganite gukuria taranda cia imwana kuria mashinani but talent is there tari mufiro uri rahurwo Naivasha jari horo wa Naivasha tondu kuo ngerere Champions League warora quality yayo na uria thaki marathaka ri wanacheza tu kama NSL yani urona hatiri utiganu wa ligi irathakwo na NSL so I think it is high time irafu situme scouts ao kuria mashinani uthigo sport talents na cia sport oguo ri I think we'll have a good team like Hede Fabish yari coach wa Harambee Stars au kiria gifunja timu iri yakorire akiaje guthie Githumo githi kuria kungi na niguo athire nginya kinya na iguru agicamania na kandeta go John Mo riu kirathi kiu kia Musauti eno gioka gia kurio ki hamwe ri nikio kirathire AFCON ya 204 after that in fact na ndo mugane goes to mleo atwarire timu yo but in my own opinion mundu ria wonire ghost Fabish agikuria timu yo back from 92 uko guo ri timu yo ndio yoka guthi AFCON ya Fabish no after that negetha witikie ni Fabish watu twarire AFCON 204 tucokete rimwe na ria kuhonoka riarera tondu he timu twari nayo thiini wa mbitika icio ikieherio point ciayo igitunywo tukirikia tu number 2 so it is high time scouts macere moe talent cia thaki kuria mashinani tare ure atondo media tukiragwo ti watchdog of which tukire watchdog hihi ile tungiteithiriria atia gukorwo tukikuria taranda ici you just go and highlight tariu media ri ndiri undu munene ngika tiga uthie kuria mashinani ukaba tuge taringi Naivasha he timu reto esupenera thaka na kihoto waze yours is only to go there and cover na the moment wa mekira hari ari ni wa mahe limelight yo coach wakamenya atire kana scouts makamenya atire Naivasha ri kwina tournament irathi na mbere and we as tuge fulani like Bidco or Shabana or Muranga Seal not to the Naivasha together thaki igano that is all that media can do so the media they get kuya muthaki uguo iwe twagutwara task makire no hotisio yours is only to cover highlight na were ado what is happening mashinani ni challenge iriko muno mugiragira ku mashinani horo wigi betika ici challenge kaige ni resources ugakora team for example redo yume Nairobi CBD ithie gathake Kawangware no rugakora matire na mbeca cia guka iyo ni challenge na mbeca iria maybe mubunge raheo cia CDF ri itingihota gukitira timu ciothe go travel ugakora riu maybe arau ari sponsor go timu ri rathaka thiine wa mbitika cia ligi especially iria iga iguru riu ukoraga tari guko ni tajini wa Naivasha ri sponsor ga timu ya Sunderland na ni kumahe tu fare kuma hau guthie Bungoma guthie Luanda Githumo uguo but mbeca iria nacio ri itingihota gukitira timu cio ciothe ugakora riu challenge ya finance niyo iragiria
maybe team yume from one point to another. So I think besha nicio kiremithia kinene, especially ari ukuria wa taranda na ugakora na kira marathaka ri matire na besha ati mena wira kuvuga ati mundu ni ekota gwi sponsor. So teams struggle na it sometimes feel sad ukiigua ati team njega ni rarendio kundu gwitagwo ndabibi guthaka tondu matirari na fair. Challenge ni besha. Amo imoneshe ogicirora uhoro wigie mithakire yao ri hihi ni kiri motivator tondu ukirora taro ni ndaneka interview na athaki ingi muno especially ya maragikorwo magithaka betika cia thi kana betika cia div 1 div 2 kire yao nene ni kwa ugoga kwaga wira na ningi gukorwo ati matire na sponsorship. Hihi eta team ri niki tungika ithu tumenyete riu tugeta nini ndina team yakwa nigugira muthingi mani sponsor hii niki team shigika nigetha team handu ha gweterera sponsor mamacari ri niki mangika nigetha o enyewe makorwo ni mahota kwirugamirira. Kindu kia mbere kiria kigucagiriria sponsor ri ni maumirira maria marandikithio ni team because there is no sponsor ungirehe mbeca ciake hari team itarahota. Number 2 ni gukoretwo na accountability issue na irabu nyingi guku bururi-ini ugakora maybe sponsor arokire aramuhe mbeca maybe muhetwo limit ya mwaka ri muhuthire for example muhuthire milioni 1 but ugakora kurahuthikire less no matokeo kana maumira maria marehetwo na mbeca icio muhuthirite ri it is not encouraging kana ndironania mbeca icio ri ihuthikite kana mwiritwo muhuthira 1 million ri mugakora ni muhuthirire nyingi no in returns ri itireka ati mbeca icio cia huthika ri itironania niki ciikite. So we need to work on our accountability na transparency. Transparency na accountability neo irabu cibati gukorwo ikionania tondu gwiciria timu nyingi kana sponsor aigire makoretwo makiyeheria tondu mundu arauga atiri ni ndigwikira mbeca ciakwa hau ngienda guteithia imwana ithire yo ni andu eri atatu and that is the problem even to now thini wa federation ni twino nene mbeca iraheanwo ni FIFA no cioka guku ri ndirakinyira andu itireka uria ciagirire gwika wacoka igwa na ministry ri ni treasury ni thukagira ministry ya mathako mbeca cigana ona no at the end of the financial year okirwo you account for uria mbeca cirahuthikire ri urahota gutariria so na gutire sponsor ngioka kurehe mbeca ciake ikareo ni mundu umwe. I think that is why we need to change. Uri ndenda turugire ukirato twikire kirato kinene no twabatete mwana no akuririo yo ndenda tugire owigi AFCON qualifiers na merekeri wakwa ndenda ukorwo kinjikira bitika uria kana uria bitika ikihana akorwo kinjikira uria bitika ihana gitari-ini kia Africa niko matha marageria kumatha atigiti okorwo magithaka bitika inene acia kindu gigwitwo AFCON. Nigeria maratongana na team ya Sao Tome and Prince. Hii bitika ino ihana atia gwiciria ngumihe okay of late mufira wa Africa ni ucokete thi it's not there na quality ya tuona gatene sai anybody can beat anybody kigwiciria ni githongo kiega so I think haha ri ni yorio ri igihe Nigeria upato mundu wa mostly athaki ayo aria megitaro-ini kia ruraya ni athakiega so wakikutana na Sao Tome and Prince I think the Nigeria will carry the day. Hekyo ndioragia oro wigie Nigeria they have a lot of good movies makiri na athaki ega but makiritumaga makorwo me nita makorwo me makinyite handu magastagnate. Stagnate. Thank you very much. Niwe niki gituma Nigeria ihane turugithaka athaki ongirora athaki aigi ni mahutitie abitika cia Premier League niki gituma makorwo ni matuika stagnant. I think athakire especially ria mwetwo muthakire timu ya bururi ri you need time nigetha you know we urathakira Leicester City ya nacho ni ndi Iwobi ndirathakira Fulham ucio ngerathakira timu iyo ingi setup itu ti undu umwe uria ni thaka Fulham ti we urathaka Leicester na ti we ucio ngerathaka kuria kungi so they need time guka ma train hamwe for them mamenyerane like tene ria Nigeria tendagia thaki nja wa bururi ugakora aingi mathakagira kuria muciiri Nigeria was doing well but despite uko mena marito macio manene ri they are not achieving ni undu wa ukorwo
matiraheo kahinda ga gutrain me hamwe like now turonire timu cia break weekend ukaigua Tuesday kana Wednesday mwena game another that Tuesday mwena game ni ta kuoyo muroyo handu mukerwo ukawamboi na ngania na murugia umwitire murugi kai na timu eyo no uraigwa kuhutia mufira. I think that is the challenge na also gutinda magicenjia macoach na go trust macoach aria a murimu muno gukira aguku bururi-ini. I mean gikuku gitaro-ini kia Africa. We also see Nigeria like World Cup ya last year twatwaria timu ithano but the good thing ya genirie niire ni kuona twathire na makocha ana aria mathakire timu cia bururi ciao magacoka magetikio ni federation makaheo kama Senegal. Yeah, true. Togo na Cape Verde. I think go Cape Verde of late ne mabatirite wega ukira Togo because Togo they used to be good ya mari na andu ta Emmanuel Adebayo andu aria mari igweta but riria meherire ri especially riria mahurirwo ni mikora magithie guthaka AFCON timu ne haraganire mo na kuma that time ndire ya peak wega ni metigagira akora Cape Verde tondu guko haria mariganitie na Portugal ri athaki aingi a Cape Verde mathakagira kuria Portugal irabu icio cia Portugal na irabu cia kuu mucie so they don't travel kuma kunene guka guthaka ngucanio ciao cia mucie. Gambia na Congo gociria nguhe Congo ha aya Guinea Bissau Sierra Leone iyo no ithie draw but of late timu ya Guinea Bissau is doing well ni twamonire thiini wa AFCON ya 2019 riria oria mbere na magikinya quarter finals no atie mundu expected so I can give them an upper hand kuhota game ino. Cameroon na Burundi iyo ni walk over kuri Cameroon but Burundi pia yeah, look at the level are very different but Burundi donire betikaini cia handball ai walimu bwana handball ni sawa no football haha ri kemono kando ni Cameroon. Ogore go modo mabetega cia AFCON maiko magikara nero kiona uguo ni kuga ati turakorwo tugi-expect team za Nigeria ni ukorwo kigatigiti team ta Cape Verde mena tigiti Congo Guinea Bissau Cameroon yani in fact one of the other good thing we also need to learn ni toronire timu cia Tanzania igikinya Champions League final na Confederation Cup final ithuĩ twĩ nowhere na Tanzania ni rathire kuria Algeria last week not last week today Saturday this week around Wednesday ino Kenya rathaka na Qatar makiuma 0-0 na makigia tigiti wa guthia AFCON ya 2023 eno roka they finished their group as number 2 na 8 points 8 behind Algeria na mararikia mbere ya Uganda na point imwe so I think also we need to benchmark with Tanzania more because kuma 2000 re tuthiete AFCON igiri na one hindi marathire yake na yao ni okanga na ihenya muno kuma 2019 na 2023 ni megukorwo kuo but sisi 2019 niguo twirega na tutirona ni science ya ona twa host ona tuga ni twaheo kanya ga ku host icio iroka tutigikira group stages tukaura game ithatu igoro wikuthire so we also need to benchmark tukigia gina engineer Olunga is good no ndugithaka we wiki you get though magithaka na Qatar ndonire I felt good yeah, I was also impressed na passes iria mahuraga kwitikia ni maroya mufira maikara ndagika 5 ndikanona game yo tari kiria no ndia game yo tari final hari njaga muno it was very good so I think in terms of mufira wa maguru ri Nick knows where he's taking Harambee Stars no twakinya ligi-ini ya guku bururi-ini hau ndakamenyaga so we need to benchmark with Nigeria I mean with Tanzania but do you feel like mira ni ukaga hand in hand na kindu gitwa entertainment Tanzania ugiora muno ti guthaka muno ta the hype hago after ukona mundu ta Diamond ni yoka ni support team ni support Simba akara mundu gwetwo oyo ungi oyo rival wake ni thire support Yanga do you feel like ithu tukorwo feel ni kiria I think Tanzania ni Tanzania dana ikara kumieri mugwanja na kindu kia makiri na andu acio ri in Kenya ri ithu tiri tuikaraga thi tukari horo wa Murang'a Seal na Shabana hatiri atikana wakora mundu aika at least a Gor Mahia ni ukuigwa eri atatu makiari horo wa Gor Mahia uria masainete sibi uria makahura but in Tanzania ri kindu gia ukumakia ri they discuss their teams
EPL okone gukari ni haria makire ukoraga ginya ati game ciao ri cionanagio ku live ika broadcast live ugakora hena game ya Manchester versus Arsenal in that video whatever room ya video na room eno egere kwina game ya Yanga na Simba ugakora uti mundu ra watch game ya Manchester na Arsenal all the more ya Yanga na Simba kana Yanga igithaka na gatimu kanini so I think mufira kuri ari umete ngoro-ini cia macambiki ma bururi uria I think that is goku ri tutire no ndu tocio ni goku tweciragia biashara na maundu maria ma no nginya turihe tax but do you feel ona ni marihaga but do you feel like nitugwite uhoro wigie agukorwo tugi support local talent atari ngirora uhoro wigie tari kana ithu twakwire ngoro ni mufira ani mufira uria kiria tugwire ni mufira ugakora ati turathaka unprofessional football no filter iyo niyo yatumire tumene mufira wa Kenya ona ndigwiciria ni riri ndigwiciria ni kumena andu mamenete I think ne mahinda ma mawira ngandu maingihirio wabici-ini because na nike wonaga riri guku Kenya tutire na mibira ya weekday tondu watwara mubira weekday ugukorwo wathaki na marifari na ma security there's no andu aria marerora because people are busy na wira tari we uma guku nduguthi gwiciria uria ati uguthi kuona AFC na Talanta ugutengera gwaku kahuruke rucio uroke wira ringi nikio nginya uronire Azam yoka gu sponsor kiria ri mubira wa guku bururi-ini ri irerire federation ikirai mubira wa weekend but I mean wa weekday tondu Tanzania ni guthaka go weekday na gukaihura kihara kwanza kihaa Mwanza gitagwo Kirumba kihuraga ugo weekdays riu ndikana ni wira acio matakoragwo kani na no Kenya we are very busy tutingiona mahinda ma na mibira mingi tungitwara Mombasa ri gucire no ithie Mesha makaga kiria acio ni aria mahinguraga nduka ithatu the culture is the same ona hingura tha ithatu ri gutire mubira wathakwo rucini uri thakwo hwaini ku ndetiga wira athia kone mubira no kindu kirangenia ri kindu kingenetie na team ikurehe ugaruruku ni team ya Shabana ni ukorwo ikirehe ugaruruku wonere wa mithako guku bururi-ini ugira Shabana bitikiria maikoretwo magithaka mashabiki no uge ni bitika kiria ni bitika ya Manchester iragithie kuno no gweta Manchester na is a big team in terms of name matokeo ni 0 but your point is home ngora keri ni toko rekia show ino da keri ria kuri you can give an example with the likes of Man City and Arsenal. No, Man City is a small team. But your point, I agree with it because we are used to me akino hype weno gatagati-ini ka Gor Mahia na AFC. So ndiratanya ati timu ya AFC githi uthaka na Shabana ri kiharo kirihura na nginya ni tuonire Shabana na igithaka weekday ri iharo kuria na ira ihura ndu mashinani kiharo kuu ni kiraihura UC stadium iraihura kuihura. So I think we also have the third force in terms ya fan base. We now have AFC, we have Gor Mahia, and we have a team with Shabana, and also Kakamega Homeboys is coming up so well. But what do you feel about a team ya Murangasil, a team ya Shabana, uria maikoletwo magika debut ciao. Shabana ni maikoletwo makiuza bitika ya bere na team ya Murangasil. Yake maiko makiuma draw na team ya Atlanta. Asil nao ni maikoletwo makihota. In fact, they are the league leaders at the moment because nemandikithitie 2 wins nemahurite Kakamega Homeboys 1-0 na makahura Shabana 1-0 they lead timu ile imeshokete ni Posta Rangers na point 4 yafugire Police 3-0 imeshoke kiuma draw. So I think Evans Nyaberi hideno areka signing ile augire we ni haririe guka gutisha big boys and okay digiwa Shabana ni big boy tondu maragithaka nake kuria NSL but neguo so I think Evans Nyaberi ni approve that he's ready to compete with the big boys tondu ni arahurire timu ya Kakamega Homeboys na neo mahotire FKF Cup na represent Kenya kule thini wa CAF Confederation though ni maraumire but I think Murangasil is ready na negoria no rugutuka muge kuyo akadedete mathako ni ingirie in business muno it is high time now for
Mount Kenya region to own this team. Ni kwa team ya Fortune Sacco ya hitiria hanini magiana na federation ni makieherio ni magitiga timu ege sambaratika. But now it is high time for Mount Kenya region to embrace Murang'a Seal as their own team. Na ni regular ginya Evans Nyaberi ucio coach akiuga atiriri ndarenda game ciao cikoragwo atio kuria Murang'a ku Saint Sebastian. Arenda heo ki approverwo ni federation kiharo Murang'a akona kiharo Nyeri kiharo Nyandarua na kuria kungi nigetha maybe tuge muthe maheo game na Shabana makauga matiguthakira Murang'a twathi Kiambu kana twathi Thika uguo nigetha riri timu no yes it will fan base around Mount Kenya region. And I think it is a good initiative. I just pray federation ni mahitukirie nigetha mathakage game ciao itiganite in different iharo itiganite thini wa Mount Kenya region. But for me uria ligi yajetie I think Murang'a Seal matiukite gutheka because also this guy Evans Nyaberi ni athakire Shabana so he understands ne understand ligi ya guko bururi-ini so I'm expecting him experience area nayo ri itidatideke Murang'a Seal at least for some years to come. Mount Kenya korwo na kirafu kia thini wa ligi because bidco ethika no agikuyu matire ma embrace the team ya Mount Kenya. So I think it is high time now Mount Kenya region inite Murang'a Seal baru tondu ni timu irona ni ndiukite guthaka. Ndorori atiriri ati what happened that East African region football how huwa tunasababishwa na West and Central Africa hata kwa viwanja ni ha twaho tohotagirwo. I think uge compare East Africa na Western Africa aria ni makugukeirwo tene makimenya bata wa gukorwo na iharo njega because in one way or another ikoragwo ikiandika anake acio mawira through kugurwo ni irabu cia kuria nja magacoka makamenya atiriri athaki aitu mathi kuria mundu arathaka Turkey ucio ungi Belgium ungi Sweden ucio ungi Ngeretha high intensity leagues makamenya athaki aya ao ri mekugia exposure ria magia kuria mamirehe guku ri ugakora these West African teams ri ni ireka wega hata sai ungithiorore EPL majority ya athaki marathaka kuria Africa ni akuma West Africa then ugakora ithui tutiikaga wega especially like Harambee Stars I give you an example even Tanzania tutiikaga wega ugakora ranking itu kuria Ngeretha ri tutire top 70 so gutire undu muthaki witu angiuma maybe a certain league athie igirite direct to Premier League no nginya wambe ugere coshoro a Scotland kuria uthakire Celtic na andu nigetha uke kuingira England. So I also think ni ihinda ritu na ithu to improve ta timu cia bururi though uguo turahurire Qatar ndona ni tukuongerwo tuigana ona sasa tutatoka 108 maybe tuhota kuingira na guku igana so we need host wa World Cup yes na number 56 in the world you get ukahurwo no 108 so au Kenya nira amatire some points na tuhota gwikora namba igana ria kindu then we need to play games dito taicio ugakora ugeta Cameroon mundu ibere yaku Nigeria so the moment you draw with them or you beat them ni ura increase chances cia kushia ranking theine wa FIFA ugakora ri mundu ta Olunga ena quality ya guthaka EPL no ndangithie kuria tondu Kenya ndiri top 70 iria cibati kuingira theine wa ligi ya EPL. How do you feel like Olunga ni relaxire? I don't think you know opportunity re utuika yukaga once you grab it yoneka so riria ari kuria China ri he did well there opportunity igioka ya guthie Qatar na in that moment ugakora mabilionea maria makuria Qatar ri ni marenda gukiria ligi ya kuria because currently ndungigura muthaki direct kuma Qatar uka maybe EPL kana guthie Serie A kana any other league so itonga iria cia kuria ni irageria ko improve ligi yo nigetha ya heo ranking ya batari they can now sell direct to team iria maybe cigitaru kia Ruraya so I don't think Olunga ni relaxete he's doing well matha ndio na matutengeretie tutigetie tu agani dakika 10 dada mwerekeri wakwa ukorwo kine UEFA Champions League na giko team ya kudirarite how UEFA Champions League uhuroke watere to kuonie ule gukorwo ugithake Champions League ya Naivasha agwaki ndageria kindu gigwetwo UEFA Champions League ni ikorwo igithakwo kiumia giukite na makundi ni maikorwo magikirwo na hebetika turenda tuhithe haha ugu
Tikamea. Tutirona, hatuoni hiyo. Msijaribu fugani macho msione. Hii because it's a hard one. Yes. AC Milan mako magitogana na ageni a betika ici Newcastle. Oliga Newcastle mai ko makigira thutha wa uko maikaga betika-ini cia English Premier League. Hihi AC Milan wao history yao Newcastle ulikanirwo kwa hinda riri maramenyete guthaka betika imwe tu ya English Premier League na riu ni magikorwo ni mongererwo betika ingi. Hihi rona ta mako magikate ikundi-ini. Ule arabangire gikundi kiu ri. Is it gikundi ya D or G? Arekira AC, Newcastle, PSG na Dortmund. Osho ni kuraga roraga Newcastle because Newcastle will not go beyond group stages. Si angewaambia tu wakae tu nyumbani. Hata afadhali wangeka Arsenal hapo. Lakini Newcastle haha. Newcastle adegeruta because we also see Arsenal. Ndorete kamera. Kaba mangire Arsenal ha methere no gati moe Newcastle mamecokie gwa Sevilla. Because hapa hawapiti. Kiburi. Tulisema kiburi. Si kiburi, si ni vile timu inacheza. Mradi tulaugire kiburi iko ya Manchester. Hii Arsenal hata kusema ni utoto lakini ni kiburi negefatie. But in real sense Newcastle hapo hawezi tomboa because this is semi-final list wa last season AC Milan marutirwo ni Inter Milan hiyo yari derby. So I think Newcastle degekera hawezi pita. So AC might win because hata uria majetie ligi sijui kama ni Champions League na wasumbua tutiretikia ni Newcastle ya last season. In 4 matches they've lost 3 na guthukia muno marahuriwo ni Liverpool me andu kenda for over 60 minutes. So I think kwina thina but AC Milan will win that match. Now that memushi na kucheza San Siro ni undu muritu muno. Young Boys magitogana na RB Leipzig. I think RB Leipzig will win that match. I think Young Boys is from Switzerland. They'll ona memushi the best they can do is a draw. Gati mugaka RB ni team gati da kuona ni ya moruru mao but it's a big team. It's a big team. Yes. Tondu ona uria makoretwo magithaka ri ona ma promotirwo kuma kianda magioka ligi-ini ya kirana magitisha Bayern. Then they've been selling their players like season in season out. No ni team itaracoka thi. Yeah, true. So I think it's a team to reckon with. But they are likely to win game hiyo. Team yako ikigumirwo ni mathina maingi PSG matogane na Dortmund. Eyo no dimehedro. Okay, na mathina maria PSG ko hinda ri ririkane na matikirira the big boys matire na Messi na Neymar. That's why I'm Mbappe bench. Though he played over the weekend the other weekend. So ni expecting akaheyo game. But I think Dortmund igikawega muno no yumire draw no ngihurwo ni PSG to now they sold one of their best players Bellingham. Haaland wa season here urathire Madrid. He was very integral muno thina wa timu yo. So I think ili mari yari yake rira ihurio wega but not game no de mehe draw. Shakhtar Donetsk matugana na Porto. Eyo ni gohe Porto to win away from home. Ayona ni gucoka maracoka kuma Europa League. It is not the team that we used to see kitambo igithaka thini wa Champions League. But Porto is still the same. Head makire magithie thi makiambata and they are doing well even compared na last season where marekire thini wa Champions League. So I'm giving them upper hand mahote game hiyo. No troga ino. Acha we can discuss it also. We can discuss it also. Nagwiri atiriri there's different forms thini wa Champions League na ligi. Ni ukoraga timu ndireka wega mucie no Champions League ndireka wega. So itegwikira gucambikire game ino no surprise andu aingi muno. Ukorete Manchester United ikihota mucie especially igithakira Old Trafford. Ona igikorwo thi atia they monanagia timu. So this is a fixed area game akiandu but tukirona na maitho naked uguo ria timu ici ihana level we can give Bayern a win away from home. But tukirora ningi na ile uria mufira ukoragwo ri United can surprise people. Really surprise. King of comebacks. Wapi kwani mbona Saturday amukuka Sunday amukuka mulibebwa Kings of comeback. We talk about that mulibebwa but it's okay. Real Madrid kutoka wazito aje amungebebwa. Haya, Real Madrid na Berlin Union Berlin or Berlin Union
I think they are making a comeback to Champions League. Kwa kama kawaida ni go Real Madrid because kikosi kiria kirobwo ni Ancelotti ko ya Bernabeu is a good squad ya imwanani-ini yacoka gatukanio na Modric na Cruz. I think Real Madrid will win this match very easily. So a group of kirere group ya 32 ri urona hita to gwika atikiri ate tuko andu no urona to kuhonoka muno kuhonoka in terms of kuhonoka kwa kweherio the team iko to sure matikeherio. The teams are there. Arsenal is there. If group ya Man United magerutaniria they can qualify as number 2 from Bayern. So we can only talk about team iria torona cigiuma to ni cio nini but zenye zitabaki they are ne team nene. Yeah. Sevilla na Lens. Sevilla at home they can win. Aya nao ni gucoka maracoka. Arsenal advantage ile ngehe Arsenal I support Arsenal but sometimes they don't call the objective. Last time they met in Europa League group stages. Arsenal kihota PSV 1-0 home. No mathi kuria makihurwo 2-1. So it's a tough match but advantage yao kwa Arsenal mushi because wako na record mzuri sana ya Emirates. They can win this match but it's going to be a tough one. Braga na Napoli. Napoli inaweza shinda. Ile Sociedad na Inter Milan. Though they've sold athaki. No digimaka kuigwa ne athie draw because also Real Sociedad ni gucoka gacoka and they want to prove a point na magakorwo mucie. Benfica na Salzburg. Benfica will take it. Alright. Udenda rekirerie na ndona menya mathaa magithira. Ni mangai. Ni mongerwo moke 3 hours. Tiguo. Udenda tuko tukinikireria wire mwiroreri kuria ngikuona ira ngikwenda itiguo. Mundu ni atikagirio kuhana namba one. No hene. Yes. Ure ni muthikiriria kana mwiroreri angienda kunyona ri ni nyonekaga kuhitukira namba ya 0725 716 772. Yes, na ndi mwandiki wa mohoro nyandikaga mothe no nyandike mathako no nyandike angangania ni ireku ngania ni anyitirwe kona hizo zote ninaandika. Nice. That's your parting shot. I think. All right. Haya mwiroreri wa Muthingi TV hau niho twa'ikorwo tugikira gaturumo kana hau niho masoma muthenya wa umuthi mwa'ikorwo magithirira ndinamenya mathaa magithira no nyambe ndambure itonga citu aria macambiki aria maikorwo makigira kuria mwena wa Facebook na njuga ni ngatho muno ni nywe gukoragwo mukigira guku na kunjira ni murirorera muthambo wa Muthingi TV mundu to Ben Mogi ni ngatho mundu gwitwo Murugi Job ngatho cia mwanya Felix Salana ajira gedie mundu gwitwo Festus Lango mundu gwitwo Karo wa Waitito ngatho cia mwanya John Pisa ukirikwo mwena wa Kiambu. All right. John Pisa na no ikorwo gira guku Sindi wa Karaja ngatho cia mwanya Waithira agaciaga ni ngatho cia mwanya muno ndigiriganirwo aria maikorwo magituma we ukorwo gikinyirwo guku kana ukorwo ugikinyirwo ni tabarira no ya meta mwena wa kamera kana muri wa bisha yima mundu gwitwo Ben naguo mwena wa mwerekeri wakwa ni mundu gwitwo Paris Mwangi anake mundu ugwitwo Aizo no maharia mwena wa graphics ni tushimani ona shaheda wega thaa imwe cia hwaini ngoro ngigutwara kuria methainito ya mohoro na ningi meta tugaikora tugicemania guku muthe wa Juma nginyagia hindi yo ajuge Ngai wa moyo akwende akoige na kurathime na tore tuhingaga meta cia mathako hatuongei na ma ex